Riri mihango ya gwetherana mĩĩrĩ ya aria makuirwo nĩ maĩ rũĩ-inĩ kwa Musili na Muoni ĩingĩrĩte mũthĩ wa gatano rĩu. Bamĩrĩ cia aria morirwo nĩ endwa ao kũhĩtũkĩra mũtino ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na kũharĩria mathiko. Gũkũ thirikari ya Makueni kũhĩtũkĩra gavana Mutula Kilonzo Jr. ikiuga nĩ kũmateithĩrĩria gũthika endwa ao. Na tumesikizana na hospitali hii kwamba postmortem zifanywe haraka iwezekanavyo, na familia ambazo zimeathiriwa tumewapatia hakikisho kwamba postmortem hizo tutazifanya bure. Tutachukua gharama hiyo ya hospitali. Kwa ihinda rĩrĩ andũ atano matiũĩkaine kũrĩa marĩ, andũ a nyũmba na arata magĩcirĩria kwa gũkorwo makuirwo nĩ maĩ thutha wa mũtino ũcio. Gũkĩrĩ o ũguo, mũkana nĩ ũheanĩtwo kũrĩ arĩa makoretwo na mĩbango ya gwĩtia mbeca na njĩra ya gũkĩria andũ njũĩ-inĩ iria ciunĩte guothe bũrũri-inĩ. Ule mtu atapatikana akivukisha mtu kwa mto utashikwa. Kũringana na rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino ya maũndũ ma hi na hi rwa Mũtharaba Mũtune rugĩte kaunti-inĩ ya Makueni makĩria ma bamĩrĩ 100 nĩ cihutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ mbura ĩrĩa thiĩte na mbere na kura mwena wa Mbooni. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ.